Twakinya mũgũnda-inĩ gwa Samuel Mwangi itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road Magumu Kinangofu turamũkora marĩ na mũtumia wake Monica Mwangi makĩgetha waru mũgũnda-inĩ wao wa kuota ya ĩka, na twaikia maitho magetha-inĩ ma waru marĩa maraumia mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ biribiri na maratwĩra nĩ mũgarũ na ũrĩa mararĩ matanya mao. Bataraitha ĩrĩa tũrahetwo nĩ thirikari itũ ĩrakĩgeretio no nĩ bataraitha ĩtanatũtwara wega twarĩkirie kũmenya ti ya kũhanda waru, tondũ twahanda waru citũ harĩa ĩbatiĩ kũrutĩra ihũa nĩho ĩratutĩra, ĩgĩtuta ĩhana ũguo ndĩrĩ kĩndũ ĩrakorwo ĩkĩrĩte. Kawaru gaka wakora tũkĩgetha rĩ nĩ gaceke gatiratunguha, yani gakahoha wakenja kawaru kau gatirĩ, yani gatihana ũrĩa tũragethaga waru mbere-inĩ, tondũ bataraitha ĩrĩa tũraheirwo rĩ nĩ ya NK handũ ha DAP. Mateta ma arĩmi matũra-inĩ maya ma Kinangofu mararutirwo wĩira nĩ mbica ya mĩmera ĩrĩa tũrakora gũkũ, mboga igĩtuĩka iromire nĩ kwaga bataraitha ĩraringana na ĩrĩa ĩtũmaga ciĩke wega, mbembe ikahũka thutha wa mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo gũtũma igĩe na irio kũrenga itakũrĩte, na magetha ma waru magathingithio nĩ bataraitha na mũthemba wa mbegũ ĩrĩa marahandire. Tondũ he handũ hakinyaga mbura ĩgatuĩka nĩ yatuĩkĩra, mbura yathirarĩ ũtarĩ na any other source of water rĩ nuona indo ciaku nĩ kũma ikũma kana itharare ũgĩe na magetha matarĩ makinyanĩru. Arĩmi marauga korwo no mareherwo bataraitha ĩrĩa ĩraiguana na mĩthemba ya irio iria ihandagwo gũkũ ta ũrĩa kũrakoretwo hau kabere na menjerwo maĩ ma kũrĩma, riboti cia magetha gũcoka thĩ matũra-inĩ ma gũkũ, matũra marĩa marĩ ngumo na kũhũnia bũrũri no iriganĩre kaimana kuona mĩgũnda ya gũkũ ĩrĩ tĩri mũnoru na arĩmi makoragwo mahothete ngoro ciao ũrĩmi-inĩ. Patricia witũ atwĩtĩrie wa fertilizer ya kũrĩma waru na ya kũrĩma mbembe na ya kũrĩma mboga, tondũ nĩ ĩroneka tarĩ ya kũrĩma mbembe. Twenjere ndemu iria irenja kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũhote ona ithuĩ kũgĩa na maĩ ma kũrĩmaga, na twarĩma ona ng'aragu ĩyo ĩrainũrũga na rĩu nĩ tũkũhota kũrũnina tũrĩ aikari a Kinangofu. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ, arĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua marauga bataraitha ĩrĩa maramũkĩrire kuma kũrĩ thirikari ndĩnatwarana wega na irio iria mahandaga, noguo makauga kwaya gũkorwo na ũnyihu wa magetha noguo thogora ũgũkorwo ũkĩambatĩra. Kĩribotera Inooro TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.